Ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa gwatinda taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgoma makĩregana na gũthamĩrio thitĩnji-inĩ njerũ ya Field Marshal Mũthoni wa Kĩrĩma ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Mũgomo ũyũ nĩ ũthararĩtie thabarĩ cia kũraya ũndũ ũmwe na cia matũũra marĩa marigicĩirie, athii makĩoha thabarĩ cia magũrũ, arutwo nao makĩoneka kũhũndũka na mũciĩ kumana na wagi wa ngari cia kũmatwara thukuru ta ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtugo hĩndĩ ya gũcoka cukuru. Ĩ tondũ ona gwĩ ciana igũgĩcokaga macukuru ũmũthĩ na kĩ no aciari mũndũ aroka aigua ndeto iria harĩa ũrakwĩra ũmũtware ũkona onawe mĩthiĩre yaku no kũ risk. Koguo biacara nĩ irũgamire gũtirĩ na wĩra ũrarutwo, biacara yani ciothe nĩ hinge. Mũgomo ũyũ ũkĩte thutha wa ihinda rĩrĩa igoti rĩraheanĩte rĩa ngari cia mũingĩ gũthamĩria thitĩnji-inĩ ĩno na ĩrĩa yakĩtwo nĩ bengi ya thĩ na makĩria ma mirioni 600 rĩgĩkinya ũmũthĩ. Niĩ thĩna wa kũrutwo harĩa njigaga parking niĩ ndiramenya nĩ ũrĩkũ na ndirĩ ndĩramenya. Na mũthenya ũmwe ngari kuma parking harĩa ndute parking njokie tondũ by 6 ngoragwo nginyĩte gũkũ nĩgetha njautie parking ndĩkorwo nĩ kanjũ ndĩmĩtware gũkũ tweta Shakahola njoke ndute ngari kũu ndetwo ngakue nyambate ngaku mũthenya ũrĩa itarĩ wĩra no nginya nyume mũciĩ njũke ndute ngari parking ndĩkohwo nĩ kanjũ ndĩmĩtware Shakahola na ndĩmĩtindie tondũ ndikĩrĩ na mũndũ wa kũnjokeria parking ndĩmĩcokie parking nĩ kweherithio. Atwarithia a ngari ici maugĩte gũthiĩ thitĩnji-inĩ ya Asian Quarter nĩ gũkũmaninĩra wĩra wao kuona mũthii arĩthiaga makĩria ya kilomita ĩmwe nĩguo akinye thitĩnji-inĩ ĩno magũrũ na ihinda rĩrĩa cirĩ taũni-inĩ thĩiniĩ. Andũ kuma harĩa rũgongo gũka haha nĩ kilomita ĩmwe na nuthu. Kilomita ĩmwe na nuthu rĩ, warehe andũ wamatigithũkania na taũni mageke atĩa? Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, management ya taũni ĩno nĩyo poor, tondũ ta stage ĩyo twĩrayo twĩkĩraga jamu, andũ kũrĩa maumagĩrĩra nokuo maingagĩrĩra, na kwagarũranirio thirikari ĩno ĩkuo kaunti ĩno yoka, atĩ mwena ũrĩa mũraumĩrĩra noguo mũreka atĩa, mũraingĩrĩra. Ene matuka na ahũri biacara makiuga rĩu wĩra nĩ kũhinga makũhinga nĩ kwaga agũri, makiuga wĩra wao ũthiaga na mbere nĩ ũndũ wa ngari cia matatũ gũkorwo thĩinĩ wa taũni. Ũguo gũikarĩte gũtiikarĩte wega, tũngiuga wĩra ũthiĩ na mbere ũguo tũikarĩte, ngari cikare taũni tondũ taũni ĩtarĩ na ngari flow ya andũ gũtirĩ. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari ĩngĩtũigua na kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩtũigue ĩrore maũndũ na njĩra mwanya. Maya magĩthiaga na mbere amwe nĩ morĩtie matereba aya macokererie wĩra makiuga wonjoria no gũthũka ũrathũka. Matwarana igoti-inĩ makahotwo na no marenda taũni nĩ kĩ marenda gũikara matithi kũu kũu merĩirwo rĩ na nĩo maugire makĩrwo kũu rĩ mathiĩ kũu mbeca iria tũkometie hau nĩ nyingĩ ta kaunti ĩĩ koguo rĩ no nginya metĩkĩre gũthiĩ mende kana matiende kũu nokuo marĩrigĩrĩria ona mathiĩ igũrũ moke kũu nokuo marĩthiĩ. Mwena-inĩ wao atongoria nĩ morĩtie ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno ya matatũ nĩguo macokererie biacara. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.